Muingi wa gicigo kia wodi ya Sarama urauga ndukoretwo ukiona magetha ma migunda yao kuona wira wao ukoragwo uri wa kuhanda na kurimira nacio njogu ikamateithia kugetha. Maugite kwa ihinda riu matihotete gukorwo makigetha torio ri matanya mao kuona nyamu ici cia githaka ikoretwo ikihithukira migunda yao mahinda kwa mahinda, riu makiuga ciroka nginyagia micii na kumathaniria makumbi nacio hiti na ngari ikegangara na mburi ciao. Nyamu ya githaka ri ni gutuika ni njogu one hiti uu nioka ni yakura mburi nyumba nioka njogu nayo ni yatua. We muremire ona urarima mburi ri na urarima mbembe ri ukaumirira ku. Makiaraniria na ceceni ino maugite ni kihakuo na arimi makiunwo moko ni nyamu cia githaka, undu uria maracakaya makiuga mageria mao ma gwetha uteithio kuma kuri ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka KWS matiri maragia na maciaro. Makoragwo kurahi guku gutire ngiria ya KWS na no turie tondu kwina borithi kwina kiriko haria police post ni haria hugate hena nyumba tungihota guteithio na KWS tondu ni ituthumburite muno na ni ithumburite aikaria guku. Kahinda kahituku ni gwekiretwo rugiri rwa thitima rwa kuriira nyamu ici no rugithukangio undu uria utumite thina uyu wihiririe. Utuko kuri hiti kuri ngari ni ukuigua kiugo kimwe kiuragitwo mburi ona igukinya 20 ni ngari ikirutaga nja ikanengera hiti karia kiria ikuria kiria igotigara mburi ugatigirwo miruruma ya mburi ta 10 hau kana 20 ire ingi na ire iru ndungiona trace koguo goko kwina mathina maingi muno. Riu marenda thirikari gwika mituki na kumakura thina-ini uyu makiuga riu makirie gutuika hoi airio. Wathi na gukirikwa andu no kurira mararira utie mundu ugethete onake riu ni turoria tu o uria mekire mwena wa Rũria ni na Gatundi andu magikoma ona ithu guku turirikanwo ta ikaria bithi. Ihoya ritu ni kugitirwo turi ikari a Laikipia. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi.